O rĩrĩ ungumania ũthiĩte na mbere na kũhanda mĩri gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari yugĩte ĩraunwo moko nĩ mũrigo wa magoti ũrĩa ũtũmĩte honge cia kũrũa na ungumania itigathukĩrwo kĩgĩna kĩa nyongerera gĩa kũimbaimbia icoka cia kũrũa na ungumania. Maya mokĩte rĩrĩ honge ithatũ cia thirikari inyitanĩire kũrũa na ungumania ũrĩa ciugĩte ũrabatara kĩgĩna kĩiganu gĩa gwĩka guo kuona nĩ thĩna wĩyũmbĩte nginya honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. As a prosecution office, we must be adequately staffed with dedicated staff to handle corruption matters. This therefore requires additional budgetary allocation for the office to hire additional prosecutors who will be trained to specialize in anti-corruption matters. Minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte ungumania nĩ ũndũ ũracokia bũrũri na thutha, makĩria hoka nĩ ciĩko cia gũthambia mbia iria ciĩhĩrĩire, na akongerera bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrigo wa mathirĩ marĩa mekimanĩrĩire, na koguo kwĩna ũkunderu wa mbeca cia kũhũra njeki mbara ya ungumania. We have 200 million syndicated loans that you pay at 13%, 14% interest. There is 200 million maturing in September, that is US dollars. The same month you have another loan, syndicated loan of 75 million euros maturing. The following month, October, you have 646 million US dollars maturing. If you translate those three figures into US dollars, it is 952 million. It's almost 1 billion US dollars in this September and October. And then you have the Eurobond. Parliament is currently seized of the Conflict of Interest Bill 2023, which seeks to consolidate the provisions of various laws relating to the conflict of interest and declaration and management of interest by public officers. Maya mahanĩkĩte igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome rĩa kũrugũria riboti ya gũteithĩrĩria honge ithatũ cia thirikari kũrũa na ungumania, kũrĩa augĩte makĩria ma birioni igĩrĩ no irora o mũthenya nĩ ungumania. We cannot ignore the reality. Corruption is a significant challenge, like our CS has told us, losing 2 billion shillings a day. That undermines the efficiency and effectiveness of our public institutions. Mathabu ma thirikari maya kwaga gwĩthĩra na kũhũra njeki mbara ya ungumania ũrĩa ũhandĩte mĩri gũkũ bũrũri-inĩ, gĩtũmi arĩ mũrigo wa mathirĩ ũrĩa ũgũmĩire thirikari, ona thengia wayo kuga bũrũri ũrate makĩria ma birioni igĩrĩ o mũthenya. Na rĩu maitho mothe marorereirio honge-inĩ ithatũ cia thirikari gũtigĩrĩra atĩ riboti cirarugũrio mahinda kwa mahinda nĩ ciarũmĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njetagwo Waithĩra wa Nduati.